Yukaiga arauga ni marethana na ndereba wa ngari riracungiriirie mutino uyu uri uretharire gukirikana arari muriu. Ngari ino nini ya White niyo kuringana na aria mareyoneire irathiaga kieraga bara na kuhingica ngari iria ingi iraumaga na mwena wa Thika guthii Keno, na kwa ihinda rimwe iragutha ngari ino nini kuma na thutha na gucungiriria yumbuke nginya mukira wa bara ya gucoka na Thika, haha igikorana na mbathi kiongo gwa kiongo na kuraga muthii umwe hau na wangi atatu aria onao marari ngari ino nini na aria thutha uyu macokete gukurikana marari arumiriria kanitha cia APCA Thika na Makongo makirikana gukwira thibitari. Na kuna gari moja ambayo ilikuwa inaendeshwa kwa njia ambayo si ya kisawasawa na iliweza kugonga gari nyingine, na hiyo gari ilipogongwa ikaruka na kuvuka ule upande mwingine. Basi ilipovuka ikapatana na basi ambayo ilikuwa pia inaenda kwa mwendo wa kasi, ikaweza kugongana na kuumiza waliokuwa ndani. Ni mutino uria ningi uratigire ngari ciganona iria irathiaga mwena wa Thika onacio cia guthwo, na aya ni amwe ya aria marekinyirie maria mbere mutino-ini uyu. Na hau ni twaruta andu 6 atano gugituika me muoyo, no umwe twaruta atari handu kana angirika me muoyo. Na hau atano twamatangikira hau twarugamia ngari kia hinya tondu ni kuregeta kurugama, in fact kuregeta kurugama. Na ni nyuma na ngari yo nyuma thutha wa mbathi no ningihatire gukimeherera na gutuika no ndakihutio hanini. Ni gutoka ndakora ni person ire ya White igukite na muthire wa kirathi kia iguru ya guthaga person ka cause accident kombuka mukiro uyu. Komanda wa borithi Murang'a Matthew Kainga akiuga ni marethana na ndereba wa ngari ino iria iracungiriirie mutino uyu, kuona ni aretharire na oho akiuria huthiria bara gukorwo na umenyereri. Tumeweza kuweka bidii kufuatilia wenye walikuwa kwa hiyo gari ambayo ilisababisha hii ajali ama iliyogonga hiyo gari nyingine kutoka upande wa nyuma, tuweze kuwakamata wale ambao walikuwa wanaendesha hiyo gari kwa njia ambayo si ya kisawasawa. Aria maragurarire maratwarirwo thibitari mwena wa Thika, na matigari ma ngari magikururio nginya ceceni-ini ya borithi ya Kabati. Giribotera Inooro TV kuma Kabati, muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Iguru wa wici wa nagi na gucinwo kwa indo cia mamilioni ma mbeca thutha wa nyumba ya Sunbeam mucii munene wa Nairobi kumudio mwaki ni meitu, ahuri biashara 3 nio marakuire. Mucii kwa Joyce Nyambura gukirite kieha kienau ni thutha wa muthuri wake Bernard Mugai gukua kumana na giko giki. Gitonga wa Bui enohoro makiria. Mucii kwa Joyce Nyambura turakora andu a family na arata macemanitie, ithithi ciao cihoirwo ni kieha guku riera ria ihoru na maithori rigithamakira family no, na uu ni thutha wa muthuri wake Bernard Mugai gukua thutha wa nyumba ya Sunbeam kumudio mwaki. Tondu muthuri wakwa ndari uru na mundu akuire agietha ndari maandamano, akwiriire wira-ini wake tondu duka ya macinirwo duka macinirwo iguru nginya thi, mundu ageragia o uria wothe angiahotire ejiokoe. Bernard Mugai arari muhuri wa biashara na kuria arari na duka ya iratu nyumba-ini ino ya Sunbeam, na hindi ya mirurungano meitu igitharikira nyumba ino na kumimundia mwaki. Bica-ini ino neria yoetwo na njira ya thimu ironania Mugai na shati na mubuto muiru akigeria guthara muoyo wake kumana na nembe cia mwaki haria araruga na kugwira mabati ma nyumba ingi. Tagatiri mwaki waikirio iguru no uyu ungi gukorwo wina thi, ile hali ya kujiokoa mzee wangu akaanguka, na riria guire ri bado ni amanejire kunduta thimu na akihurira na akijira mama Duat nimeanguka, na mahali nimeanguka labda hakuna mwenye anaweza nitoa, ugeri uria ungigeria piu wethe andu moke madute haria ndago. Kwa nimeongea with my dad akaniambia ako around, kama rada imekuwa chafu niende, so hapo ndio nilienda nikaingia kwa street.
thutha wake kuhonokio ni andu a wendi mwega Mungai ateng'eririo thibitari-ini wa St Francis Mwiki, kuona thibitari imwe gatagati-ini ka muciĩ munene wa Nairobi ni ciahingĩte mirango yacio kumana na urugari wa mirurungano. Manejire gwika uria wothe magikinyire na magicoka makimutwara thieta thia inya na nuthu. By the inyanya ni ndabatire ngimukora ICU no hindi no makimutwara thieta ni manjirire muthuri waku tondu hali yake ichinire ai mathietari no nginya athie ICU uguo rucio ukanoka na nginya 200 ona matirama kama gikwiro naona ni kama hajakufa so sindo sasa nikekelea masikio yangu kwa kifua yake ndio sasa nikaona ni ukweli sina bangu tena. Kuringana na mutumia wake Joyce Nyambura, gikuo kia muthuri wake ni igutha inene kuri family ino kuona marahocetie mwihoko wao wothe mathagu-ini make niguo kwigwatira mugate wao wa o muthenya. Riu thina uria ndinaguo ndatigirwo ciana wira wothe ni wathire Sunbeam maraigaga nginya ma goodwill nginya ma milioni 2 nigetha mundu one ndukeo stock yothe ni yathire ni ona dio yale ya milioni cigana no muthuri wakwa haria arakinyete ti mundu ngira orahoire uteithio ni mundu raheanaga uteithio. Iguru wa maithori magukwirwo kironda kiao kiongereirwo cumbe ni thibitari wa St Francis na aria maregete kurekereria mwiri wa Mungai makiuga no nginyagia uthurimo ni muthurimi wa miri wa thirikari. Ona ndagika ino tutire turaruta mwiri kuu turerirwo no twetheirwo pathologist ni DCIO wa Central Police Station. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Gitonga waboi. Tukatuma pori citu kuri family ya Mungai tugithie na mbere ni ati gikundi kia arutani aria mabangeirwo kumagara guthie kumatha uboco bururi-ini wa Amerika nigitetetie gwikururia kwa mutaratara wa kuheo visa cia guthie bururi uyu makienda thirikari kunyitanira na ubaruthi wa Amerika nigetha kuhika mutaratara uyu. Riboti ino ihariirio ni Moses Ngige. Arutani aya maugite ni monete mweke wa guthie kumatha uboco bururi-ini wa Amerika nigetha kugacirithia miturire yao. Most mishara no itume tuthie tondu mbeca iria turona maybe ri na high kuria kwena mathina maingi guku Kenya ri gutire mundu ungienda kwaga guthie kuona mbeca nyingi nigetha hote kumit maundu maria twina mu guku Kenya tondu kwena mathina maingi in fact kwena mathina maingi gukira mbeca iria mundu arona. Extend our skills to other schools in America. I'm very happy to have been one of them to be graced with that opportunity to go to America. Ede maugite kwina muhinga uria umagomeire muhinga wa kugata visa wabici-ini cia ubaruthi wa Amerika. Okay, no tuhoe thirikari ya Kenya speed up visas for aria marathie tondu guthie kwao ni gukurehe some source of revenue to the country of which ituko tukiindirira bururi economy ni meko makita economy ya bururi na njira nene muno. Ni makwena mathina maingi tondu president ni aratwacurire ati kwena mawira na kuria no riu kwena challenges ni undu wa passport na visa. Murugamiriri munene wa kambuni ya Pesua iria imathite mieke 70 ya arutani a Kenya aria marathie kumatha uboco bururi-ini wa Amerika niwe Peter Ruhiri akiuga ni maranyitanira na thirikari gutuithania muhinga uyu. Riu ni ndirona maundu ta mawiti makiagagira aria maguka thutha matigakona mathina maingi ta aya mari guku this time mabururi maria mangi ma Zimbabwe aria mari South Africa acio na guti matina mathina makuheo visa ni marakorwo maki expedite kana kuhanyukia visa na ihenya no aria mari guku gwitu Kenya ni turakorwo na challenge iyo tondu embassy ni iratuika a little difficult ndirahota gutu expedited uria tungikorwo tukienda. Baruthi Isaia Kabira kuma ministry ya maundu manja wa bururi akiranira ati thirikari ni kunyitanira na ubaruthi wa Amerika kuhika mutaratara wa kugata visa. And I've really heard your cry about the slowdown in your visa has been accepted. We had especially a very bad challenge last year where we had very many unscrupulous Kenyans giving false documents to the US Embassy. And in the process, the US has begun slowing down. But we are engaging them, we are talking to them, and we've agreed with my colleague Irene that there are more steps that we can take to see how can we have your visas expedited.
arutani aya mena wagagu wa kurwo ni mweke uyu angikorwo visa ciao citigukorwo ciumite gwikinyeria muthiaini wa mweri uyu. Ino ni ceceni ya Inoro TV Roiro na ni njitagwo Moses Ngige. Kiama kia mawakiri bururi-ini LSK kiugite President William Ruto ni agararite watho ni kuba ndudu ya mwanya ya guthurima thiri wa bururi na ndudu iyo yumbitwo mugaru wa katiba. Kiama kiu kiugite President wao Faith Odhiambo uria wamuritwo ta mumemba ndudu-ini iyo ndekunyita itemi hamwe na memba angi a kiama kiu aria mendekithitio ndudu-ini iyo. Na ta uria Mwangi wa Maina aratariria, kiama kia mawakiri kiugite kuri na wabici ya muthuri wa mathabu ma thirikari uria hetwo wira ni gatiba wa guthurima thiri wa bururi. Muthenya umwe tu thutha wa President William Ruto kuba ndudu ya mwanya iria guthurima thiri wa bururi na kumukinyiria rivoti thutha wa mieri 3, riu ni atungitio igutha inene ni kiama kia mawakiri kiria kimurungite hoka ni mutaratara wa guthurima thiri wa bururi. Kiama kia mawakiri kiuritie President atige kwagarara gatiba hamwe na kwananga mbeca cia muingi iria cirigiriirwo ni kuhuthika ni ndudu ino iria irenda kuruta wira wene ta uria gatiba yathanite. Ndumiriri iria irekereirio ni mwandiki wa kiama kiu Florence Muturi yugite gicunji kia 229 gia gatiba ni kiumbite wabici ya muthurimi wa mathabu ma thirikari uria hamwe na mawira mangi ni guthurima thiri wa bururi. Muthurimi wa mathabu ma thirikari ihinda-ini riri ni Nancy Gathungu. Kiama kia mawakiri kirauga gicunji kia 229 kamuharikanya gia gatiba giathite muthurimi wa mathabu ma thirikari guthurima thiri wa bururi thiini wa mieri 6 thutha wa mwaka wa kigina kuinikirira. U ni kuga gukinyiria Dithemba ya mwaka uyu Akenya magiriirwo ni gukorwo makimenya thiri uria bururi uri naguo thutha wa Nancy Gathungu kuthurima. Gukiri uguo kiama kia mawakiri kiugite murugamo wao ni ati ndudu ya mwanya iria irombirwo ni President mugaru wa watho tondu wira wa guthurima thiri wa bururi uthukiirwo wabici ya muthurimi wa mathabu ma thirikari. Kanju ya LSK ituite itua President wa kiama kiu Faith Odhiambo kana mumemba o wothe ndegukorwo mumemba wa ndudu iria irombirwo ni President na ndekunyita itemi o riothe. Hamwe na angi aria mamuritwo ni President ndudu-ini iyo ni Nancy Onyango uria ugutungata ta muikariri giti, Professor Louis Francis uria ugutungata ta munini wa muikariri giti, Philip Kaikai, Shama Kiteme, Vincent Kimosop, Abraham Rugo na Aaron Thegea. Riu kiama kia LSK kiratara President atige kwagarara gatiba na kuoya wira wa muthurimi wa mathabu ma thirikari kuhitukira matua o mothe na areke Nancy Gathungu arute wira wake. O kiama kia mawakiri kirauga wabici ya thiri wa bururi iria ikoragwo na murugamiriri na ire rungu rwa ministry ya kigina na ihuthiraga mbeca cia muingi yagirirwo ni kuheana ndumiriri cia thiri wa bururi kuri muthurimi wa mathabu ma thirikari. Kiama kia LSK kiongereire gutiagiriire mbeca cia muingi iria ire na thina ingi ihuthirwo na njira itagiriire ndudu-ini ya guthurima thiri wa bururi o riri kuri na maafitha a thirikari aria mahetwo wira ucio ni gatiba. President agiaga gufunja ndudu ino athugundite aya gwikora agikinywo igoti-ini na ihitia ria kwagarara watho. Thutha wa watho wa kuramata kigina kia muingi gucenjio na gwikirwo thairi ni President William Ruto, riu wabici ya thiri wa bururi ni hetwo mahinya meru na riu no itare bunge na minister wa kigina ciigie thiri wa bururi. Wabici iyo ni rihitukagia kana kuregana na ngombo iria thirikari irenda gukomba na riu ni wabici kiumbeta bengi ya bururi ona gutuika iri rungu rwa ministry ya kigina. Thikũ igĩrĩ thiru Raphael Owino ni aramurirwo ta murugamiriri mweru wa wabici ya thiri wa bururi ithenya-ini ria Haron Sirima uria watigire wira Januari ya mwaka uyu. Gukoretwo na ngucanio cia kuihuria wabici ino mbere ya Owino anireirwo ta murugamiriri mweru. President wa kana Uhuru Kenyatta agitiri ha utongoria wake atigeire bururi thiri wa trilioni 8.7 na gukinyiria Januari ya mwaka muhituku thiri wa bururi wakinyite trilioni 9.8 na gukinyiria Dithemba ya mwaka muhituku thiri wa bururi warugamire trilioni 11.139. Mwaka uyu thirikari itanyite gukomba bilioni 771 na thiri uria tukuriha mwaka uyu ni trilioni 1.852. Gatagati wa mbeca ici bilioni 843 ni thiri inde ciringi trilioni 1 ni maciaro ma thiri ucio. Ngiribotera Inoro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina.
Minista wa Ukui Kipchumba Murkomen ni augite kwina bata wa watho wa guthurima meikarire ya aruti wira a muingi niguo magatariria kihumo kia utonga wao. Murkomen uria ni umwe wa aria managwetanio na muikarire utaratorana na mushara wake aritie ari igongona-ini ria mathiko kaunti-ini ya Kericho. I think it's important as a country tusiongee tu maneno kwa mdomo. Tumesema sasa mambo ya Harambee kwa sababu inaweza ingiza nini inaitwa nini corruption, tuweke kando. Si namna hiyo? Nataka pia tukubaliane. Kuliko tuongee kwa mdomo tu, watu wanasema huyu alikuwa waziri jana, amenunua kiatu, amenunua shati, amejenga nyumba. Why don't we pass a law in Kenya for lifestyle audit so that every 1 year after office we can do a lifestyle audit of every person who is holding public office. Ndio isikuwe Kipchumba peke yake anaonwa kiatu gani amevaa leo, shati gani amevaa siku gani. Ikuwe an orderly public position as a country where everybody goes through a same simple system. Ndio sasa tuseme usivae saa yenye inapita pesa ngapi, usivae kiatu ya kiene, shati yako isikuwe mrefu kuliko kupita hapa. Then we will all of us as public servants follow that position so that as a country we move as a team. Na tambe tuikirie oro hanini ndugathie kuraihu tuna mangi maingi maria tukuhaririirie. Oregire twacokereria tugithie na mbere ni ati atongoria mwaho-ini wa Azimio ni magathiririo shamba wa andu ethi ari karia Gen Z aria makoretwo makirurungana na gutetia thirikari. Makiaria magongona-ini ngurani, atongoria aya merite andu ethi matikagũagũe mĩtũ-inĩ iria mambĩrĩirie o nginya matigirire ungumania thirikari-inĩ ni wathira na thirikari itige kuhinyĩrĩria muingi. Gĩcigo-inĩ kĩa Bumula, kaunti-inĩ ya Bungoma, ateti a mwaho wa Azimio matongoretio ni Eugene Wamalwa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩa mathiko ma Daniel Kakai, mũrutwo wa secondary thukuru-inĩ wa St Veronica ũrĩa wahũrirwo rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano, kũrĩa magathĩrĩirie wĩrutĩri wa mbeũ njĩthĩ harĩ kũhinyĩrĩria thirikari ĩgĩe ũigĩrĩrĩki. Gen Z ambao tuna support kabisa, sisi tuko na nyinyi kabisa. In fact msilegeze kamba, manake mimi nilimsikiza sana Rais Ruto wakati alikuja kuaddress dunia hii. Ile mambo alisema yote, unasema ati mtu akifika 60 years aende nyumbani. Wewe anza na cabinet yako. Huyu kijana hakufa, huyu kijana aliwawa, na ni kijana mdogo sana, kijana wa form 2. Wenzake wako hapa, wanafunzi wenzake wa Siritani, walimu wake wako hapa, viongozi tuko hapa siku ya leo, sio tu kusema pole kwa familia. We are not just here to mourn with you, we are here to demand justice for Dan. Igongona-inĩ rĩngĩ kaunti-inĩ ya Migori nakuo, mũtongoria wa ODM Raila Odinga marĩ hamwe na atongoria angĩ manyitanĩire kĩririkano-inĩ kĩa Rosa Oyo. Ona gũkũ atongoria aya matinatigwo na thutha kũgathĩrĩria Gen Z, makĩmera matikae kũgũagũa mĩtũ-inĩ ĩrĩa mambĩrĩirie ya gũtigĩrĩra thirikari nĩ ĩreka ũrĩa kwagĩrĩire na kũmerĩra kũmanyitĩrĩra. I want to request the young people, now that you have graduated from that hustler narrative and become Gen Zs, liberators of this nation, stay there. We will never again have a country where opportunities are only given to certain groups and not others. We will never again have a country where public servants swallow money and vomit on the people. Thank you very much, Gen Z. And muendelee. We will support you and we will be consulting you. Do not retreat. Do not surrender. The moment you do that, you will be vanquished. You have done certain things that we have not been able to achieve. Ithenya-inĩ rĩake Odinga nĩ ahinyĩrĩirie bata wa kũnyitĩrĩra mwana wa kairĩtu nĩguo kũgĩa na ũigananu wa mĩeke honge-inĩ itiganĩte. Her saving account book is still available here. It should be there in the museum. She opened it in 1938. She opened a savings account in a bank in Kakamega.
A society that does not empower the other gender cannot prosper. Rosa Oyo ari na itemi ria mwanya ruhongeni rwa urigitani bururi-ini nigukorwo niwe wari mutungati wa arwaru wa mbere mutumia guku bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV, ritwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thutha wa maafitha a thirikari ya kaunti ya Meru kuregana na kiria kirerikana ni wanangi wa mbeca na thabari cia atongoria cia makiria ma ciringi milioni 900 makiuga muigana wa mbeca icio wandikitwo kimahitia. Wabici ya muthurimi wa bajeti ni arutite ndumiriri ya kuhoya muhera na gwitikira mahitia mao guku makiranira kuoya ikinya ria gucenjia ndemwa iria irerikana gukorwo ciandikirwo oru kimahitia na kwandika njeru ta uria mawira ma Wanjiku aratariria. Rĩrĩ mũingĩ ũthiĩte na mbere kuorota atongoria nĩ ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ, kaunti ya Meru nĩ ikoretwo ĩtekwirisha ndereti-inĩ ĩno. Kuona riboti ya muthurimi wa bajeti ya thirikari, Meru ĩrerĩkanaga kũhũthĩra makĩria ma milioni 900 harĩ thabari cia atongoria cia thĩinĩ na nja wa bũrũri ihinda-inĩ rĩa mĩeri 9 ya mbere ya mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2023 na 2024. No thutha wa uthathauri wa mathabu ma mweri wa kana mwaka uyu, ikinya nĩ rĩtacũkĩtio rĩa gũtigĩrĩra namba iria cirerĩkana gũkorwo ciandĩkĩtwo kĩmahitia nĩ ikũrutwo nenda-inĩ. Ruhonge rwa uthurimi wa bajeti nĩ wĩtĩkĩrĩte nĩ ũrekire mahitia gũcabithia riboti ĩyo na gũcũnga mũhera na kuuga nĩ mekuoya ikinya rĩa gũcenjia ũcabithio ũcio na gwĩkĩra iria ciagĩrĩire na irĩ na ũma. One thutha wa kuona atĩ mũigana ũcio wa mbeca ndũrarĩ wa ũma, kuona kwahũthĩrirwo ciringi 900 mũgarũ na ũrĩa riboti ya muthurimi wa bajeti ĩraugaga atĩ nĩ mũigana wa milioni 903 ciatũmĩkire. Ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie igũtha inene nenda-inĩ rĩa kuonania mbica ĩtagĩrĩire ya kaunti ya Meru na gũtũma minista wa kĩgĩna kaunti-inĩ ĩyo kwĩyumĩria kugeria gũtarĩria atĩ riboti ĩyo ĩrarĩ na mahitia. 24 within the period of 9 months, the Meru County government spent Kenya shilling 43.75 million on foreign travel. It is worth noting, members, that Meru County government comprises of both county executive and also the county assembly. The report has put it clearly that the Kenya shilling 43.75 million spent on foreign travel, Kenya shilling 42.84 million was spent by the county assembly. That is factual. From the total 43.75 million, it leaves only a balance of Kenya shillings 910,000. That is the balance. And it will so therefore be practically not possible to spend Kenya shillings 903 million. Is just a typing error during reporting by the control of budget, and to which an error is possible, for error is too human. We have since made a letter to the relevant office, that is the Office of the Control of Budget, for correction of above error reported as spending on foreign travel by the county executive, and which in due course will be adjusted accordingly. It looks like it was a typo or something. It's not a very big issue. Even the person who will read it and try to circulate that information of those millions of travel, the person himself may be crazy. Because how can you, when you hear there is 43, and then the assembly has used 42, then where do you get the 9 or something, million, unless to say you are crazy? A normal human being would say this is a typo. Ngĩribotera Inooro TV, ngĩtĩka wawĩra wa Wanjiku. Kwĩragwo ciĩko nĩ cianagĩrĩra gũkĩra ciugo na oroho ndũgũ nĩ yageraga makĩria hĩndĩ ĩrĩa ũkuonia mũndũ nĩ ũmwendete na ciĩko gũkĩra na ciugo theri. Cemania na Shabiki Woma wa Inooro TV ũrĩa wendo wake harĩ ceceni ĩno ũkĩrũkĩte na akarika gwĩtania biacara yake na ceceni ĩno ya Inooro TV, na oroho akamĩgemia na mbica cia memerekia a ceceni ĩno. Mwende wa Mugweru nĩ mwandĩki witũ wa mohoro na nĩ acereire mwanake ũyũ na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Icera-inĩ ritũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi rĩtwerekeirie harĩ mwanake ũmwe ũrĩa wendo wake harĩ ceceni ya Inooro TV ũkĩrũkĩte na agatua itua rĩa kũhumũkania agĩtania biacara yake na Inooro hamwe na kũmĩgemia na mbica cia amemerekia a ceceni ĩno hũrani.
Samuel Karaja nĩ mũhũri biacara gũkũ Roysambu na nĩ atũtarĩirie gĩtũmi gĩa gweta biacara yake Inoro Sweets, akiuga akoretwo arĩ mwĩroreri wa ceceni ya Inoro TV na wendo wake harĩ tabarĩra na amemereki ya ceceni ĩno nĩ mũnene. Rĩtwa rĩrĩ rĩa Inoro Sweets rĩ rĩaumanire na wendi wakwa wa kwenda station ĩno ya Inoro kuma oro tene. Hakinyire handũ ngĩanjia wĩra ũyũ wa kwendia thwiti na nĩ wendaga tene. Mũndũ no nginya agakĩroka tene nĩgetha tondũ nĩ wamenya nĩ wĩra wa maciringi ũgakorwo wacokanĩrĩria ũtukũ ũngĩgakinya. Rĩu rĩrĩa ndokire haha rĩ nyumaga 11 na wa athuri me haha megwĩtwo Kamau na Njoroge nao mokaga kuma thinacara. Nona rĩu niĩ kũmona rĩ gũgĩkinya nĩ gweka atĩa nĩ gwakinya mũico. Ngĩona rĩu athuri aya rĩ nĩgetha niĩ wendo wakwa na Inoro nyonage ta tũrĩ onao haha nĩ ho ndokire ngĩmekĩra mbica ĩrĩkũ haha. Nĩ atũtarĩirie ũguni ũrĩa ũkĩte na rĩtwa rĩrĩ, akiuga nĩ rĩmũheithagia baita kuona nĩ rĩgucagĩrĩria andũ aingĩ. Rĩu nĩguo ndonire haya ndekĩra rĩtwa Inoro rĩ twana tũgĩũka rĩ nĩ tũrapea attention atĩ aya mam Inoro TV tondũ nĩ ũrakĩona ndĩmĩrutĩte o ũrĩa mokaga harĩa TV-inĩ na haha nĩ harĩ kanitha. Rĩu twana ũkona haha Sunday rĩ nĩ tũregeire ha turenda kuona tukihutagia ha riu aciari aria nigetha mamarute haha ri makamera kioe ithuiti kwa Inoro twiki atia in fact ona ngendia gwitagwo Waino ona tukihitukaga hae Wainoro no atutariirie gitumi gia kwenda ceceni ya Inoro TV na njira nene akiuga ni ikoragwo ikimuteithiriria gutaukirwo ni maundu matiganite na roho mibangire ya tafarira hamwe na ciugo thuranire kuma kuri amemerekia ni imwe cia itumi nginyaniru cia kwenda ceceni ino tondu maundu maku ni maundu mabange yani ndungĩigua ciugo ingĩ ũngĩigua ma station mangĩ yani ni station ona ngĩthikĩrĩria hihi ona aciari rĩ ndingĩconoka tondu ndĩramenya nyĩmbo iria ikũhũrwo na maundu maria marĩario gũtirĩ kĩndũ kĩrĩtuhũkwo handũ harĩkũ ũcio nĩguo wendi wakwa wa Inoro. Karaja oroho nĩ agĩte na mweke wa gũkũngũĩra amemerekia arĩa mamukenagia ceceni ya Inoro TV akiongerera itũmi cia kũmenda na kwĩhoka ndereti iria mamũrehagĩra. Tũkeru Inoro rucine acio kwanja acio ri acio nĩ igana kwa igana acio rakona hota guthia live na o haha ri acio nĩ igana kwa igana rĩu tũgĩcoke tũke mũndũ gwĩtwo Njenga na Ndiritu wa Ihũra rĩu kuma hau ri tuthie mohoro-inĩ he thuri ĩhwĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki nĩwona ona rĩ ngenagia mũno kwanja na gatabarĩra karĩa gataũkĩrwo haya he njamba ĩno nayo ĩrehaga ng'ano cia nduthi nona rĩu acio nĩ andũ njikaraga ngifuataga. Roho nĩ atugĩrĩtie tabarĩra ya uge waku akiuga nĩ koretwo ikihe mwĩroreri kamweke ga kũruta mawoni make megiĩ ndereti iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Nĩ tũrĩ ahe freedom as Kenyans we okorwo nĩ wendete Inoro we hetwo kanya kau ka uge waku uga ũrĩa ũngĩenda na nĩkĩo ndaugire niĩ nĩ nguga nĩ ino. Biacara yothe ndĩagaga moritũ mayo hihi nĩ moritũ marĩkũ ũkoragwo akĩgerera biacara-inĩ ĩno yaku? Maũndũ nĩ maingĩ maritũ tondu no akigua kindu kia mbere challenge ni kanju mukanju ucio arokaga haha thinacara riu njire atiriri kwaria ma thinacara ni mukanju uriku ukoragwo wira iyo ni challenge ya mbere tondu ndigagwo atiriri andu aya na ici ni maroka tene muno challenge yake ni urakiona danger riua kiuguo nona yani gutiaga gotuma thina uguo otahuri biacara arĩa angĩ Karaja ndanatigwo na thutha agĩtũtarĩria hathara ĩrĩa yokanire na mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ na ta mbeũ njĩthĩ agaikia rĩtana kũrĩ mũtongoria wa bũrũri aranĩria na yuthi nĩguo bũrũri ũgĩe na thayũ. Kũrĩ mũtongoria wa bũrũri no ethe njĩra ĩrĩa mekwaranĩria na anake rĩ kana hihi ona bũrũri marehe mũtaratara mwega ũrĩa ũbatiĩ rĩ tondũ nĩ maũndũ mangĩ kuongerera andũ mĩrigo thaa ici rĩ mo nĩ maritũ marehe tu mũtaratara mwega agwithie biru ĩrĩkũ ethe njĩra ĩngĩ ĩrĩa kuona mbeca bata tukorwo na kĩ tukorwo na thayũ. Kũringana na rũgano rũu rwa Karaja nĩ kĩonereria atĩ ceceni ya Inoro TV nĩ thiĩte na mbere na kũhingia wĩigĩrĩrĩki wayo harĩ gũthomithia na kũmenyithia mũingĩ maũndũ matiganĩte kũhetũkĩra tabarĩra ciayo na oroho kĩo wĩrutĩri na wĩrutanĩria wa amemerekia ceceni ĩno hũrani ti wa tũhũ. Ngĩribotera Inoro TV kuma Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi rĩtwa rĩakwa nĩ Mwende wa Mũgweru.
Thengi muno kairitu gya gwitwa Mwende ni undu wa tabarĩra ĩyo njega. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Anne Chepnoen nĩwe ũhotanĩte kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 1.2 kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mũthako wa Shabiki Aviator. Chepnoen ũrĩa nĩ mũrutani kaunti-inĩ ya Kitale anjĩrĩirie gũthaka mũthako wa Shabiki Aviator mĩeri na mĩthiru, akiuga mbeca ici egũcihũthĩra kũgũra mũgũnda. Wathaka mũthako wa Shabiki Aviator ũrĩ na mweke wa kwĩhotanĩra maita 50,000 igũrũ rĩa mbeca iria uthakite nacio. So in fact hiyo siku nimetoka shule, hata sikuwa nimewasha TV kidogo, ninaona napigiwa simu. Toka nipigia simu. In fact that night niligonjeka. Ala, rada? Simu zilikuwa mingi sana. Naambiwa Citizen huko tunaona Anne. Yeah. Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulie. Na utulie. Kwanza uget tu kisha keki yako, alafu relax. Hiyo mambo mengine itakambadaye. Yeah. Congratulations to Anne Manze. Na nikiwaambia Aviator ndio form. Jaribu bahati yako kwa kucheza mchezo wa Shabiki Aviator yenye iko na the highest multiplier in Kenya na ukue mshindi kama Anne Chepnoen. Na tuthie mwekwe mweginya iharo-ini cito ndona mundu witagwo Festus Lango ni aturorete oro wega. Tukianjĩrĩria ni ati timu ya Sofapaka ni yandĩkithirie ũhotani wa bao 1-0 igithaka na timu ya Naivas harĩ ngucanio ya kũmatha tigiti wa kũingĩra ligi nene ya FKF. Bao ĩno ya mũmwe ĩbungirwo ni Jacob Onyango ndagĩka-inĩ ya 90 na kũhe Sofapaka ũhotani ũyũ harĩ ngucanio ĩno ya mũkondo wa mbere. Mũkondo wa kerĩ ũgathakwo mũthenya wa Kiumia kĩharo-inĩ kĩa Dandora kũrĩa timu ĩrĩa ĩgakorwo na mũigana mũnene wa bao nĩ ĩkegwatĩra tigiti wa kuingira ligi nene ya FKF. Base na tuna game yenyewe. Kuna game ya kwanza na game ya pili. So far kwa saizi iko disadvantage kwetu, but kuna second leg na kuna away goal aggregate whereby inamaanisha mimi sasa nikienda kucheza mechi ya pili lazima nitafute ushindi. Total game ilikuwa hata tuko tunakuja kushinda, tulikuwa tunakam for a draw because we were away. So tumepata point moja, kwetu it's a plus. Na hatuko juu manake bado there's still more 90 minutes to play. Timu ya arũme ya muthako wa ikabu ya Nairobi City Thunder rĩu ĩgacemania na timu ya KPA harĩ ngucanio ya final ya ligi ya muthako ũyũ rĩrorete gũkinya mũthia. Timu ĩno ĩregwatĩire tigiti wa kũingĩra gĩkĩro-inĩ gĩkĩ thutha wa kũhota timu ya Equity Dumas na pointi 77 kwa 54 harĩ ngucanio ya ligi ĩrĩa ĩrathakirwo ira ũtukũ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Gymnasium gũkũ Nairobi. City Thunder ĩrambĩte gũte kuota ya mbere na pointi 13 gwa 11 mbere ya kũhota kuota ya kerĩ na pointi 18 gwa 13 na ĩracoka kwandĩkithia ũhotani wa pointi 28 kwa pointi 10 na pointi 20 kwa pointi 18 harĩ kuota ya gatatũ na ya kana. Leads are just not safe. You know, they come back even when we have big leads, and so I'm really happy, you know, to be done with them. They didn't play well today. Tana really did a very good job today. Shot the ball well, and the other guys, according to our plan, started playing very well. So our defense was just chasing them along the way. I think they played extremely well today. Kiama gĩa kũramata muthako wa karate nĩ gĩikĩtie retana kũrĩ ministry ya mathako gĩkĩenda muthako ũyũ ũkuruhanio mathako-inĩ ma mathukuru bũrũri-inĩ nĩguo arutwo arĩa mangĩenda kũũthaka mekuruhanie naguo kuma marĩ o anini. Retana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya mbĩtĩka cia muthako ũyũ iria ihanĩkire kaunti-inĩ ya Naikuru. Robert Maina nĩwe ũratarĩria. Nĩ thukuru-inĩ wa Kipepeo International itũũra-inĩ rĩa Milimani mũciĩ-inĩ wa Naikuru kũrĩa mathukuru 30 ma mũthingi magomanĩte mbĩtĩka-inĩ cia mũthako wa karate wa gĩkĩro gĩa kaunti.
Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo anyitĩte itemi marauga mũthako ũyũ gũkorwo ũtarĩ mũtambũre na njĩra ĩgwete nĩ gũtũmĩte wage kũgucĩrĩria kambuni itiganĩte kũnyitĩrĩra na mbeca. Kenya tũkoretwo na thĩna ũmwe mũno he mĩthako ĩrĩa yũĩkaine ta athletics, football ĩrĩa yũĩkaine mĩnene no iria ciĩtagwo small sport nĩ ikoragwo na thĩna mũno wa mbeca. Koguo rĩngĩũria thirikari nĩ kuoya mĩthako yothe ĩiganaine. Koguo Kenya tũngĩkĩra hinya harĩa ha small sport kana mĩthako ĩrĩa yonagwo ta ĩrĩ mĩnini no tũkorwo na medals nyingĩ mũno thĩinĩ wa mwaka. Ona kũhana ũguo nĩ mũthako ũrahĩmbĩrio na njĩra nene nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa mathukuru ma mũthingi kaunti-inĩ ya Naikuru. Gũkũ thengia wa gũkorwo ũrĩ mũthako ũrutaga arutwo kwĩgitĩra mogwati, arutwo arĩa maũthakaga nĩ mathomaga ona kũgĩa na mĩgendere mĩega. Funzi ambao wanajifunza karate ni tofauti ukilinganisha na wale wengine darasani, sababu maadili kwenye karate tunajifunza maadili na heshima. Pia muthako wa karate ni advantage kodu ciana ni kuhota kucemania na iria ingĩ na ciahota guthaka cigekenanagira muthako-inĩ wao. Mwena-inĩ wa warutwo wa muthako ũyũ makiuga nĩ magunĩkĩte mũno nĩ kũthaka. Napenda karate. Ninaenjoy kucheza karate. Huwa inanisaidia mwili wangu. Napenda karate. Karate huwa inanisaidia kwa maisha yangu. Huwa inanisaidia nikiwa hatari. Huwa najisaidia kwa karate na napenda karate. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Thiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni Inooro TV. Mohoro mangĩ nĩwona cihanda thaa 3 thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inooro thaa 3. No ririkane ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Juma, nĩ tũkoragwo na tabarĩra ya mĩciĩ itũ. Mũndũ ũgwĩtwo Karacia kuma Rironi akanjĩra nĩ etereire ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ mũno. Mũtaũrĩtwo na njĩra ya ciĩko etagwo Tracy Wairimũ. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tũcemanie thaa 3.